Ahotani akuma icigo ciothe guku bururi-ini marathi na mbere na mehariria ma ngucanio ici, o timu igitanya kuhotana kimanjika gia ciringi milioni 1 na icera ria guthie London mweri gukite. Mambo timu sako timu siku faino ici cia gĩbũrũri nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia gwetha njorua ya kuma o gĩcigo gũkĩhe mweke anake na airitu kuonania taranda ciao, amwe ao makĩandĩkithio nĩ timu cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ. The promises we made to you, Safaricom, were not just stories. We told you we will get the talent, we put the talent where it's supposed to be, and we have done exactly that. Timu ya airitu Limuru Starlet na Euronat mwena wa arume kuma Kiambu nĩ cikanirwo kia Federal Central Kenya ngucanio-inĩ ici. Euronat ikirika Kiharo-inĩ iking'ethanĩra na Obek Red Devils kuma gĩcigo kia Nyanza ikereka-inĩ ria quarter finals, gũkũ Limuru Starlet igĩtĩra gũkana ng'ethanĩra na mũhotani gatagatĩ ka Plateau Queens kuma Nyanza na Gaka Talents Academy kuma Eastern ikereka-inĩ ria semi-finals. Muoroto wa ngucanio ici nĩ kũhĩmbĩria iheo cia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ho kwandandũrĩra mĩeke ya athaki ethĩ kũingĩra timu-inĩ ya gĩbũrũri ya under 20. I'd say that the stories that we've gotten from this first season will give us a very good impetus to come back even stronger. Kambuni ya Safaricom arĩa nĩo arũgamĩrĩri a ngucanio ici maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na ũkũria wa iheo cia anake na airitu nginya makinyanĩrie iroto ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Jitagwo Kamau wa Muciri.